Uma muthenya wa gikeno kuria kurwaya aitura ria Pesi thutha wa gutugwo na irio o hamwe na mask cia kwigitira kugwatwo ni murimu wa COVID-19. Na tondu mwambiriro muru no wa itimu, akurwaya ni magathiririe ikinya riri ria kumarumbuya makiuga uteithio ni ukumateithia hanene. Ni ngenete muthenya wa muthi ni kureherwo ni maitu mwega ya kuria ni tuonaga irio turimite no riu thiku ici tutire na irio tondu ni irathukirio ni mbura. Riu tuikarite guku uguo na ni tuinganire ni tondu ni twakireherwo cia gia kwendu gia kuria. Oho maugite aingi ao makoretwo mahinyirirekire kimuhuko na uguo magathingata thirikari itabanie njira cia kwarahura uturo wao. Ndio turi andu a gicagi na tutiri migondo ni gukombora tukomboraga na tutiri migondo handu tuikaga atia utiri handu tukoragwo tukikore riu no tukomberio waga mbeca ugaikara uguo utakiri na mugunda riu urithia kurimia kuri acio mena migunda. Makiaria hindi ya uheani uyu wa irio, mujumbe wa kaunti ino Faith Wairimu wa Gitau na munini wa komishina wa gicigo kia Nyandarua ya Rugongo Walter Ngaira maugite uteithio ukinyanirio ni thirikari na oho magatega ihoya kuri andu a wendi mwega o hamwe na honge itari cia githirikari kuibaibiriria uteithio ucio niguo aria mari na mabataro magunike. Kuna chakula ambayo tumekuja nayo, tunashukuru serikali kuu kwa kutupatia ile chakula. Ministry of Devolution, ile Department of Special Programs. Pia ofisi ya Women Rep imekuja pia ikajoin pia kidogo tukachanganya na tukaweza kugawiwa watu wetu. Tariu giki ni gicagi kimwe tuna icagi ingi ta ici more than 35 thiini wa Nyandarua. Uguo ni ndirahoya andu a wendi mwega merutire guka kuhe andu aya irio tondu ni ahutu. Nyandarua ni kuhute na no njurie andu merutire muke tuheane irio ici na nigetha ona aria maraikara nyumba matigaikare nyumba mari ahutu. Kungi nakuo kaunti-ini ya Laikipia muingi wa gicagi gia Kiamaina ni wamukirite uteithio ta ucio wa irio na u ni thutha wa guthurimwo wega niguo gutigirira ati no aria mahinyirikiire muno mamba kugunika na uteithio ucio. Ihinda riria COVID-19 ni ihinda iritu muno kwi Mukenya o wothe no gukumaina ni kuhinyiririku muno na riu nitwacokia ngatho ni kuona turirikanitwo na kamutu tuboco ona gia kuria ni tungiuria thirikari ithi na mbere guturirikana tondu aria aingi matigara micii aria makua ona ti kuota. Ngiribotere Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.